cia ng'undu na wikaro nie Njuguna wa Ng'ang'a ingihota kumatia uria George Wachuri akimatia no kiririkane ni ngwiraga maundu mothe thiini wa bururi uyu maramatagwo ni watho niguo uroraga maundu mothe watho niguo ugaga riria hungurite gwaku na riria we wi gwakwa itikira riu tukorwo tukiingira ikereka ria kumenya watho. Mwirori wa Kameme TV ni gikono giakwa kuona ria twacemania nawe tukiaria mohoro wigie ng'undu na wikaro tuganyithania githomo giki na makiria twakorwo tugiteithania nigetha tugitigirira ati maundu maya mothe twakorwo tukimamenya haha ni gikinyekereka ria tuganira menya watho tukari horo wigie maundu maria makorwo magika thiini wa bururi na kaingi ngwiraga maundu maria tunyuaga haha ni mangĩigua nginya kaigua kamwiri ni kaigua kaundu keho o ringi kini na wakiri haha keithika tukiaria ciĩgiĩ atumia kindu kinene ukinjira ndikanetikire kuhe mutumia mugunda ta kiheo tondu rira yugire ugo ubura mumeta kiheo ri mugigatigana mutikari horo wa mugunda uriku taidiria mukugaya kogo ndamuheta kiheo ndigire tutinatigana gakienda gukimenya uhoro wigi succession ni ndamuheire ni ndwekire maundu macio mothe ntwikara thiini wa kihiko kahinda gako gakwehera muhuro ari one gakinya ni ndamutiga na ciana ciakwa kihoto kia mutumia uyu kihetaria atia thiini wa indo ciakwa na makiria mugunda ndugiete riri mundu egwe rikia kuhuruka kana gukua no nginya twike kindu gwitagwo succession kana succession riri ni kumenya maundu make kana indo ciake igũikara muthemba uyu ti andu aingi mendete kwandika nyamu itagwo will kana wendi wa mundu uria kwenda indo ciake ikigikwo akahinda karia gake gakinya angi makiuga ati ni gubangira gikuo giaku angi ni maugaga wandika will no wethetha no nguga mundu mugi egage muoyo no andu aingi riu mahitukirwo ni hau kwa kwiga me muoyo ri process ya succession no nginya iki ona wigaite wi muoyo ri akorwo nduna transfer indo ciaku ciothe kuri andu aria magirwo kunengerwo icio tutaga gift intervivals ni kuga atiriri ndina mugunda eka 20 ndagania thaju ciakwa inyanya ndagaira umwana wakwa na ndamu process ya title koguo ikigakua ri gutiri kindu magakorwo nakio gia kugaya to ndamagaire nemu marioho ndatiga mundu na title yake ndatiga mundu na kindu giake no ri ugikorwo we ndunandika will na ni wakua no nginya twike kindu gitagwo succession again ona wandikite will akorwo nduna transfer indo cio kuri andu aya no nginya twika succession no riu tofauti iyo na mundu wandikite will tumitaga tested succession o ni mundu wibangite akogwa indo ciake kurithie ona nona na ageka uguo na twitaga kindu gitagwo letters of probate no mundu utegaite na ni akua twitagia kindu gitagwo letters of administration kana process ya gusharia ni kuga uyu angikehera aya nio riu letters of administration ni tuge ni marwa moramati andu magikara nyumba wakuga riu guku ri ni mutheni akihuruka kana maitu ni ahuruka indo citu ni ici ng'ania na ng'ania ri nio turona magituika aramati twiguthaniria aramati ni mundu fulani na fulani kana kama una Njoroge kana uri ungi mugathie gwa cibwa itura rianyu cibwa itura rianyu akandika marua akauga mutigaire arari itura riaku na aratigire ng'ania na ng'ania no kana nio magirwo indo ciake kuma ho mwakio death certificate mugathie igoti ni ari hakuhi na inyu mugeka kindu gitagwo file for letters of administration mugagitaka gikuo mwatitaka gikuo ri kindu kia mbere gikagwo ni nyamu itagwo gazettement notithi gakiheo thi ngima gwatuika ng'ania ni arakuire na Njoroge na Kamau meta ciana kana mwana na mutumia wake ri nio aramati indo ciake na mundu raregana na kana mundu ucio ni arakuire kana akaregana na aya gukorwo makira ayumirie akaheo kahinda riu notithio ni akuhe andu kahinda kuga ng'ania na ng'ania ni muku na aya nio ma propose kana mendereirio matuike ki aramati indo ciake ma point wori igoti riheaga andu kahinda ka mieri 6 kuma hindi iyo ya appointment mukakorwo riu ni kahinda ga muikare thi ta nyumba kana ta mucie muge Kamau wano wageire indo cia baba muno koguo ukuheo kuria mahiga-ini uri ungi akiheo kuria rugoko uyu ungi akinengerwo nyumba ya Nairobi indo icio ciothe mwaiguithaniria ri
indo icio ciothe mwaiguithaniria mugagituika riu inyui ni mugwika atia ni mukugayana na riu mwagayana ri mwagituika wekira ni gya mugacoka igoti-ini niguo mugeka kindu gitagwo confirmation of grant kana go confirm grant area indo riu ciume kuri aramati ciuka kuri aria maragaya beneficiaries process yegagika atia egokega the certificate ya confirmation yoka ni ukota gwika maundu meri matatu kindu kia mbere muthii kwa migunda akorwo ni transfers cithambithio maritwa riu ritwa riume indo ciume kuma kwi mutigaire ciuke kwi muramati ciume kwi muramati cithie kwi mugai wakiri uguo watariria ri ni kamutara kega muno no umane ati ti kuingi guthiaga uguo nima kuingi ni kuria wigua muthuri ni ehera ciana citikitie ithe niwe wari mugai nyina niari haki niari kihoto gya kugaya nyina ri kana mutumia wa mundu ri ona tugika succession priority yako appoint administrator kana muramati ya mbere heagwo mutumia na mutumia akaingira makinya-ini ma muthuri wake mutumia angikorwo ndekwenda kugaira ciana ciake indo ri ekwenda gucinyita ri ni akoragwo na kindu tutaga lifetime interest every property kaida karia yothe muthuri arathondekete ena haki ya kuria nginya agakua gitiga ciana irete kuigua na ikirwi kuga tutikugayana tha ici tha njikare uturo wakwa yende na lifetime interest indo cia muthuri wakwa ndarikia kwehera ni mwagika atia ni mukagayana alternative no gayanie indo ici no angikorwo wende ndakugaira wita Kimani mucii haria nie njikaraga ndunginduta niguo kwenda kuria uhoro ungi wa riri muthuri we ndagitigite gukorwo akiuga ati ni arathetha gikuo akiandika maundu agibanga etigira Njuguna agitigira Wanjiru no gutire giatigirwo na ritwa ria nyina na indo icio ciothe agayana athamia to marwa atiga ma will ni haria tugire maundu ni atiga ginya ni aka transfers ni ehera riu ri kindu gitagwo matrimonial property kana muci uria uikaraga na mutumia waku ona ukiendaga ndungigaira ciana ciaku wi muoyo uge ati tondu nie ni ngukuonania muthuri ni ndakuhewe ona ungihe mundu right ya mutumia waku gukorwo na lifetime interest ya muci ucio iri oho nena haki ona guthii igoti na kurugamia na kugiria gwika atia tondu ona hindi uraga indo ciaku thiku ici ri no nginya consent mutumia yake atia aheane haya thiku ici arume twitikiria kuona twina mudena mutumia wetu nake haha mucie muthenya wakwa wa mathiko ri ukaumira ungi na akaumira akimwona kihana piu mutumia uyu woka ri ena kihoto hari indo ciakwa ungiririkana kaida twire gwikara haha ri na tukiaria uhoro ucio tugaga atiriri na ngikwira wi gukua ri ona ex wife waku kana mutumia mwateanite angikorwo ni uramuroraga ni uramuheaga irio we ni independent waku angikorwo ni ndiramuroraga ni uramuroraga no akorwo ni athiri akihika kana ona ndahike no ni athire ndangiuka claim kindu giaku tondu ndarari ki dependent ciana ciake ri ciethagwo beneficiaries o mundu ena haki ya kugaithe akorwo ithe ndanebanga arauga ngania ndikumuhe kana ngania ndikumuhe mwana uyu angiuka onanie nani ni njaritwo ni muthuri uyu onake ena haki ya kugaa mucii ngona kalima okorwo ni ndathire na kuja na ngigia na ciana kuja no ingiakinya ni gukua gwakwa ni ndakorirwo ngigaira aria mari ya mutumia indo aria angi matigioka kwaria riu thina ugagiukira hau riu angikorwo we ni wegaire wi muoyo ri meuga gukigaya ki ndina makuri arume aingi muno makorwo maikena no umuthe tutikori horo igia arume acio enda kurora mutumia uyu watigirwo indo ici mutumia uyu atigirwo indo ni muthuri we na ni cio korwo ndoga ena lifetime interest akinya handu ahana ta kuhika ringi ahika ciana ici cie thiini wa kihiko giki kia muthuri uria wathire kana indo ici ciari cia muthuri uria uyu ngioka aingira kihiko-ini watho utenguraga atia kiria gikingiendio na kiria kiaya kiuria kiega gigi ko ni muthuri uhikaga kana mutumia uhikaga ndabe njurie kiuria giaku na kiuria ni mutumia uhikaga na riu akorwo ni ahikari athi kwa muthuri uria indo cia muthuri uyu wakuire mbere cia ciana ciake ti cia muthuri uyu woka aca oe gibari etware ndagiuka kuruira cia muthuri
wakuite tondu ena ciana ciake cia kumugana koguo ahika lifetime interest nä gå thiä na mbere tondå ndakuite no må thuri å ahikera kå rä we rä ndangä gå claim lifetime interest indo irä tondå we tiwe mwethi indo irä mwä rori icio ti ciugo ciakwa ona ti cia wakiri nä watho wa bå rå ri menya watho tå kiuma hau reke tå korwo kä rika thä inä wa kå menya å rä a tå gä korwo tå kä hå thia maå ndå kana maå ndå marä a tå ngä korwo tå kä kä ra thä inä wa nyå mba citå nä getha tå korwo tå kä gemia ona kana maå ndå mwanya mwanya marä a handå hau gä kå ra tå gä korwo tå kä kä ra ithuä ene Umuthi tukumenya njira huthu cia kugemia metha kana o haria mundu arutagira wira. Indo irio rafatara ni hamwe na glue, mukebe mutheru utari wa rangi o wothe, maguta ma glycerin, glitters cia marangi ngurani, mai na mucongo kana kindu kingi kiria ungienda kugemia nakio. Haka glue gitinaini kia mucongo kana kindu kingi kiria wina kio gia kugemia na ucoke unyitithie mwena wa thiini wa gikuniko kia mukebe waku. Ikira mai mukebe-ini waku na ndukaihuriririe biu. Ikira maguta ma glycerin ucoke witirire glitters thiini na ukoroge niguo ciguane. Haka glue kanwa-ini ka mukebe waku ucoke uukunike. Thosha mutukanio uyu niguo wiguane. Riu no wige mukebe waku haria ungienda thiini wa nyumba kana wabici.